Mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mũgithi Gathee wa Njeri nĩaihũrĩtwo nĩ gĩkeno gĩtangĩhoreka na ũũ nĩ thutha wake kwĩgwatĩra ũhotani wa gĩturwa kĩa MCA Gaturi Ward Murang'a. Mũthenya wa ira Gathee wa Njeri areyumĩririe o ta Akenya arĩa angĩ na gũthiĩ gũikia kura atoĩ kana hihi nĩegũcinda kana nĩekũhotwo, no nĩararĩ na mwĩhoko ngoro atĩ nĩgũgũthiĩ wega. Na rĩu thutha wa andũ othe a Gaturi gũikia kura ciao nĩ iracoka iratarwo maumĩrĩra maugĩte Gathee wa Njeri nĩwe waiyũkia ũhotani ũcio, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno na ndũhiũ kuona atĩ Gathee wa Njeri ona ndararũgamĩte na kĩama, he was running as an independent candidate na nĩahota kũiga thĩ opponents ake othe na kũiyũkia ũhotani ũcio. It's a dream come true for him. Na aini nĩmeyumĩrĩtie gũkũngũĩra ũhotani wa ũmwe wao Gathee wa Njeri matongoretio nĩ Biti wa Maitha ũrĩa nake no wa kuma Gaturi Ward, akiuga nilisema tu kwetu Gaturi hatuwezi ingiza mtu mwingine, our own Murang'a finest Gathee wa Njeri original, congratulations bro, rĩu tongorio nĩ Ngai. Lincoln agacoka akauga congratulations na Daudi wa Chris akongerera Mugithi master congratulations. Ona Njeri wa Uji nĩakũngũĩire ũhotani ũyũ akiuga congratulations mheshimiwa Gathee wa Njeri, humble yourself and God will lift you up, happy for you son. Ona ithuĩ tũgakũngũĩra ũhotani wa Gathee wa Njeri tukĩmwĩra congratulations and all the best in the way forward. Na oho Jeff Kuria nĩarakũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo ũmũthĩ. It is birthday today, let's celebrate him, we wish him a happy birthday. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe gũkũ gwa Kikuyu Entertainment News kũrĩa tũkũrehagĩra the latest and trending Kikuyu celebrity news as soon as they happen. Join the team, subscribe now and you'll never miss an update. And follow us on Facebook and TikTok at Kikuyu Entertainment News.